Thank you, Neto, do I hope Kua, Kumo, Ginada, Siakuni. Then we to thank you, Neto, Noraga Meda, Kemenagari, Meho, Togio Cabrea, Kunaniga, the Varidia Goroshi, Tona Messiria, my Tomuadani, and together to Kumake, Karoke, Jehovah, to Metoria, Domari, the only one of two Gatiru, anyway. When I get in Yani, Gadia, do I a Kumuadani, or there at Tamoroa, Kuavira, it to Gatera Grosia, or Nanino, where I go to Gatero. Na hoyo gwethi ni wale tuwale ya Jesu. Arwe mwadha na muhonokia goroshito. Amen. Netuwa gomero idho morito. Dini waifukuri ya madhayo. Kumina idhato. Na fukuri ya madhayo. Monone Jesu. Urahea na agerekano. Na reu. Hauru gogo ni harali yohoroa. Wabegu. Kana. Ikeru imu siyago ire. Meigwe ini. Ireige siyago ire farafarai. Ege kikwa higa ini, na ilege kikwa teri ni monoru. Noto ikuruka haa hakea da kwa jia muhari wa miro gore na inya. Kikwa kia gai, ekari yohorowa lia, kana the parable of the weed. Nare u, dali yodogi ahotire kume, agi ahotire kuira, arieraga. Netodo ama heaga gere kano na kiria moe. Mare ya remi, ni adhiaga kahudhira netito do nema the ba fishermen kogo kiria amenyaga nime ku understand kiu ne ukia hudhiraga riu gwiciragia korono ke kirigiti within kiabu area ando ingi muno ni biashara kogo ni gukora ndu dukaini ni gukora ndu makedia guo na hote kumahe parabu na nigetha ma understand todo mundu understand aga no ndu ria muno ekaga ukore mundu ucio uhote wende kumuhe kiugo kia ngai na biashara ile araruta kana wera uria araeka ukumehe undu ucio mundu ni understandaga na ihenya na riu Jesu Kristo akiona ndu aya no ma understandire ni tondu ni arimi tondu ni ategia thamaki ogwo no gwo mangi understand uhoro wa thamaki wa ngai ni tondu ni aheanaga uhoro wa thamaki wake ona thini wa thirikari ya uhuru kuria maundu mari ikaraga thi akera ndu namo. And Jesus Christ, aheanaga ngerekano na nigetha andu ma understand uhoro wa thamaki uyu. Tondu ni moragia ciuria nyingi muno. Tondu ni makoragwo mari andu marenda kumenya muno. Ona makimenyaga no mendaga gukararia na kwenda hihi kumenya na ke Jesu akimenya no nginya ndige ndamaiguithia. Na ndimere uhoro wa thamaki uyu. Uthiagwo nia no koragwo hana atia. Na ru mahinda maingi akoragwo handu iria-ini agathigaikarira gataru na ru agakiheana uhoro. Na nigetha andu makaigua na magatua matua mao. Na riu nitwaririo uhoro wa mundu wathire akihanda ngano. Na riu akihanda ngano akihanda wega. Na riu agithiira. No utuko gukigia na mundu uguka kuhanda indo ingi thiini wa ngano iyo. Na riria gwakiire ruciini aria matungataga migunda iyo magigikora kuri na indo ingi ikurite. Naitiamenya kaga muno ni tondu ria na ngano hihirire akuraga kundu kou kwa ciahanaga ta ihanaine so magigitengera makira muhandi atiriri urahandire ngano no ngano ni kuri na kindu kingi githiini wakio gikuraneire na riu ithue no tuonire wega tuthie tukamunye na nigetha githengerere ngano nake akimera atiriri asa ndeke indo icio ikiranire ihamwe tondu no mumunye mwiciritie ni wega mureka mwikore mutinahota mwamunya ciothe noguo ti wega agikimera no gweterera tugweterera ikure na ciakura hindi iyo niho tukahota kumenya riri ni ria ni tondu wa guciara kwario na neno ni ngano riu tukimenye ni atia agikuruka hau kianda muhari wa mirongo ina na kianja kwa explainira na riu anjirie kwa explainira akimera atiriri kuma muhari wa 36 na 40 na ni tondu ni amahe uhoro wa ngano ni amahe uhoro wa ria ni amahe uhoro wa mugunda na mera indo ici ni ihanaine na itiagirire kumunywo still akiona andu aya ona matinamenya ni atia ndamera na ndirenda kumahe uhoro wa thamaki wa ngai agikimera atiriri mbegu iyo yahandirwo ri acio ni andu aria mathikagiriria kiugo kia ngai na wandu acio mathikiriria kiugo kia ngai ri they do according to the will of God. Ni tondu kiugo kia ngai ithuothe ni tuthikagiriria ona muthenya wa muthe no tuthikagiriria ona twinuka mecie thiini wa TV na radio na everywhere kiugo kia ngai gikuo
Agikemera andu acio nimathikagiriria kiugo kia Ngai. Na mathikiriria kiugo kia Ngai nimekaga kuringana na kiugo kia Ngai. Na gikiuga atiriri andu aya ri acio niwe ni uthamaki wa Ngai. Acio no mangihota kugaya uthamaki wa Ngai ni tondu wa maundu maria mareka ni maragocithia maundu maria mangikorwo magika ni toria nie njikaga. Agithia kimera atiriri na rioria ri andu acio they don't listen the word of God. Na kimeta tiriri, they are the sons of evil. Akiuga acio ni ithio ria muru. Ni tondu riri andu acio na kiugo kia Ngai matiendaga gukiigua. Andu acio na gutiri undu mendaga gwiciria uhoro wa muturire uyu na uria ugoka. Koguo ri andu acio makoragwo momitie ngoro ciao. Ni tondu nie ndamahe kiugo giakwa. Ona ndamera uria gutariye na ngamera ni kuri na marigiririo ma maundu na ni kuri na uhoro wa mwaki na muoyo. Those people never understand. Na githia akimera atiriri riria nguthomaga uhoro ucio na nga wana raisi ni nguonaga ni atiriri ni kuri na maundu nguthomaga na undu wa mbere ndathoma atiriri thiini wa guku ni tutukanite kana tutitukanite but we are all Christians. Ona to guku ona na kuu nja ri ni tukoragwo tutukanite na thiku ici mundu honokete na mundu utari muhonoku ndumenyaga wega no ni ngwiraga atiriri that we should not judge ni gukora bwana munge na ndimwire we nduri muhonoku nie ni nie muhonoku kana ni gukora uri ungi ndimwire oguo we should not judge na niki tondu riria ndoka ndakwira na hihi ona ndaga riria ngukorwo ngikwira ndigukwira na wendo ri ndakwira uguo wikaga ti wega ri I know you are Christian nijo ni uka kanitha nijo ni urutaga gicunji gikumi ndutiraga ngwataniro na maundu macio mothe ona nie taguo ona uri ungitaguo no ni atiriri riria ndoka ndona weto tahonokete ri kana riria ndagukwaca ndakwira kiundu ri undu ucio ndukenagia Ngai na nikio Ngai igaga atiriri rekei makuranire rekio ngi ni hindi arahonokire tondu turi arekaga ndari aratiga gwika no ni atiriri kiugo kia Ngai kirenda gutwira atia ati mundu uyu ri turi mumenya na maciaro make kana tutigwaga uguo tukumamenya na maciaro ugagiukokerwa atiriri nyina wa Njoki hena undu areka kana shuari shuari ugakora nyina wa Njoki ararumana haria no ka kanitha he's an elder is a woman guild na maundu maingi muno ngoragwo ndi thiini wamo no riria wakora ni nyina wa Njoki urarumana haria ukamenya uyu ona ngihunjiria kiriku ndingimenya wona riu ni iciaro rimwe but when we I do good according to the word of God mwathani ni wendo koguo kurabatara atiriri uria ndirathii gukuraga ri hihi ndiari na wendo ngihonoka no thii na mbere na kwendana na gwika kuringana na wendo wa Ngai wandora ukandutira wira ni kuri andu marutagirwo wira ukaiga atiriri muthuri wakwa ni arutagira andu wira muno agicamania kana we ni kurutira andu wira na ni gukwira riria wahitia life na koguo ni gukwira atiriri ni rania ma ucio ni ndimurutagira wira na ndiri nganja nawe wakiroro kona ni ma wira uria urarutwo ni mwega ni ng'ania ni ndimurutagira ni gaka ni muhonoku no no wega kumenyerera hau koguo ni wega kwimenya na gwitaukwo ati ni tugukoranira no but there is one day there is a judgment ogiugaga ndi muhonoku na wewe muhonoku no maciaro ni tugukimona na ndirarega no ni atiriri it's good to know ni kuri na muthenya uroka and God is coming with his reward negutuhe kuringana na wira uria mundu arute aturutite koguo ni atiriri o tugiikaraga guku thi ri kuri na maundu maingi na gutiri mwathani mundu aigaga ona uria wiiyaga kaiyaku gutiri handu mwathani aigite ati uragu ona uria wiikaga maundu manene tukona ni ingira kanitha gutiri handu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mwana uka nyumba-ini ya Ngai mweheriei akiugaga maundu macio mothe makuranire jambi akiugaga ni muhonoku wanjiru akiugaga ni muhonoku kamau akiugaga ni muhonoku no tukamarora na undu wa maciaro mao no mage kumenyeka no we you know yourself na muti umenyekaga na maciaro maguo
ni tondu ndungikihanda mutimu ukore usigarite bebe ni ukuona ai this is not normal kana hade bebe ukore rakurire boso ona gutiri kwa igwe kwa guo but in us ugwo niguo mwathani atuonaga akona andu aya ri ndiretikirire magiye no horo wa kwendana thini wao andu aya ndiretikirire ndathengio hinga na wiru na maundu maria mangi mothe makoragwo magika no wacoka turora thini witu agakora mundu uyu ndari na wendo thini wake akokora mundu uyu no kugaigaga ni muhonoku no maundu maria reka matiraringana na kiugo kia ngai koguo ri no hotogo kikumenyera na no hokumenyera ugere ni tondu muonaga na ni elder ndekaga ona nona nona kugo na drafatara gutindokirwo maundu maingi tondu ona maingi ithi you are not judging ni kugora wa ngora na wona ni ma ni ndiramukorete rita riria kirumana ni ndiramukorete ringia gikona na gikona kugo ri muti umenyekaga na maciaro maguo ni nie ngeita kamusamanio ngamenya maciaro maya ndiraciara ri are they taking me somewhere ni motha maki wa ngai ri kana ni mawa gukuthi na no wega kumenyere tondu waigwa ni kuri na ithe witu na ni kuri na ithe wa andu aria oru that means andu aria twikaga maundu maria matagocithagia ngai andu aria mekaga maundu maria magocithagia ngai kugu kwina maundu meri ni nie nawe ndicagurire ona ite gutinda ngiorotwo ona ite gutinda ngirwo ni ati akurathie na mbere so kigo kya ngai gikaiga atiriri there is heaven and hell ni kuri na kuri atuthiaga tondu ithuo the gutire mundu withiragiria guthie kundu kungi ni kuri no horo wakwa ngai na ni kuri no horo wakwa ngoma maundu ni meri kugu rire rio the twego kuthiri tugiciara maciaro na maundu maria tureka ri tukamenyaga maundu macio meri meku ni kuri na guthie kwa ngai na ni kuri na guthie kwa ngoma that is real au hatiri ndu wa gwiciria kugu ciko cia kwa ri ni cia kundaririria mwena uriku ciko cia kwa ri ni cia kundwaririria kwa ngoma ai kana ni cia kundwaririria na uhoro wa muwe wa tene na tene na ni wega kumenya na kemwandiki wa kigo kiwa atiriri athini wa revelation 22 and 12 aria daiga ati mwathani ni eguka na kiheo ni kuhe we na nie kuringana na ciko cia kwa na ciaku ndiyo ciako ciaku ni iriku ona we ndui ciakwa no umenye kiheo ni kiroka na kiheo ni muoyo hihi maundu maria wikaga maundu maria njikaga ndina kuu hihi guku kanitha-ini I pretend myself no ndina kuu ndiui na we ndui but God knows nothing is hidden tukahenio ni mundu gutiri undu ukoragwo uhithikite mbere-ini ya ngai nie ni ngukuhitha na nyoneke ndi mundu mwega muno we ni ukuhitha na nyonage we mundu ona we wi mwega muno na ngagikurutira wira but Jesu ni woroka na kiheo ni gutuhe kuringana na wira uria mundu arutite koguo ni wega kurumbuya na kwimenya atiriri maundu maya njikaga ri ciko ici njikaga ri are they worthy maundu maya njikaga ri ni magatuma nyone muoyo maundu maya njikaga ri ni magatuma muru wa ngai riria guka ahe kiheo na mundu wothe ni ndiretikia thiini wa kanitha ino ati ni etereire gukaheo kiheo kia muoyo ati nie ni ngona muoyo wa tene na tene ni honokete Jesu ni mwega na ni ndirathii kuri andu marathii ni wega kwimenyerera ni wega kwiraga ngai help me to do according to your will na to do according to the will of God ni wega gukorwo na maciaro ma roho wa ngai okorwo nduri na wendo kuma muthe wanjie kwiwira nie ni ngwenda kwenda andu okorwo wi mundu utekaga wega wanjie kwira mwathe ni ngwenda kwendia gwika wega ni ngwenje gukorwo ndi mundu mwihokeku thiini wa maundu maria mothe unjihokeire ni ngwenda gukorwo ndi mundu urithiaga na theri ati ona andu mangikora hana no mandutire wira tondu kuri mundu ungithii ukore hana na wamenya ni ndikoni kana ni elda kana ni mutongoria wa gikundi ukamaka tondu gwi kundu andu a ngai makoragwo andu makarigwo atiriri hai mundu ucio no muhonoku ni tondu wa kuri o ri koguo ni wega kwitaga kamucamanio we and you know that days ni kuri na muthenya uroka ni kuri muthenya uroka na ni wakorwo na thina kuria ya maturaga thi nenyitiire tari yao bwana sifiwe ati ni kuri na muthenya uroka kuria ya maturaga
thi menyitire tari yao na ndirakwira na ngwire umuthi wa tiriri we are in the end times na muthenya ni gugikinya Jesu agikuga tiriri muthenya ucio wa ngano ri tondu ngano no igukura na tuone no ni ngano na tuone riri ni ria kugo ri makambirira na ria riu rimunyuo ria munyuo riothe ri ngano ithe ndiagitigara Oe gano, e igire. Oe ria, riko juwe inbado, sinikuwa kiko kia gai kirauga, na ligeza sikio mwakini. Kuhuwari, nibega kwe menyerera. Weulie, nye kana de ria, nye kana de gano, todu gano kulehe de gage sokele rio, mwadha ni uka, aige, nidamu huru kia vira mulitumu wanaruta. Na rio ria, rio yokuri ya wetu waru. We have the choice. Ni tondu kiugo kia ngai kiraigire atiri arokire ni tondu wa nie na wakwa waku na wakwa ithe bitwa ratorore iguru matwini ararora mehia na mahitia maitu aretikira kumuruta muru waku wake wa mumwe ni tondu wakwa na waku na nigetha tukona muoyo na tugie na gukuna na nikio ragitwariria atiriri always thomaga kiugo kia ngai na kwenda kumenya mwathani arenda atia ni tondu wega wa ngai aitha nyinge ni atuiguagira omuthenya omuthenya twehia ni aturekagira tondu no akimenyaga no twikoraga twina ria mahinda maria maingi no niri he is giving us another chance akagitwira atiriri tondu ni aroka ri ni wega kwihariria nigetha uheo kiheo kiega tondu ni aroka ri ni wega witikire kuyamurania na maundu maria mothe matarahigia wendo wake maundu macio jikaga na wikaga Utire mudu ngira uri akaga na uri atekaga twana tunini no tuo twiraga uri ari wega na uru but for us tukaga nyumba ine ya ngai na tukaigwa kiugo kia ngai reke itwire mwathani atuteithie na nigetha muthenya wa muthia ugigakinya ri mawira maya mothe turutaga nyumba ine yake twihihinyanagia ta ithu turari kituithi kuinya twi makitui ni toro twina bible exposition ni goka next week maundu macio mothe twihinyanagia ri matigakorwo me matuhu Todo ni twetikirire ria rikure thiini witu na mwathani okiria gikira wendo mwathani akiria gikira horo wa ama mwathani okiria gikira wihoke ku thiini witu no tukiaga kumuigua todo nake no ngoma ni muru kiugo kia ngai kiugaga atiriri acangaga cangaga ta miruthi akienda gia kuria na ndethaga na kou kuria riu tui ngai na nigetha gatuonia maundu hihi maria tureka tari mama na ti mama Todo ona no ukore mudu agika ka undu no mwira undu ucio ti mwega akwire ihi this and this ogwo niguo ndirona we akiiguithia todo Jesu agitwetha nake ngoma no aretha ake no ahangire guku na nigetha uki akuonie ogwo reka ni wega ni ukire ni maweru kiugo-ini kia ngai ati uthi ukamunyeria rire ringikorwo thiini waku no we ngoma gakuonie still the est time there is no another time todo rucio no ke ti rwaku ona mathaa mangiti maku Mwathani ni ara plead with us. Na gatwira atiriri. Turugame wega. Agatwira kire giothe atahandite thiini witu. Gitagwo ria tondu you know it. No ikwaga kuhera mundu ni mehia. No ikuigwira mundu uri ungi ni kuigira uri mundu uri ungi wiru ni uru. No ikugia no hinga. Thiini wa maundu maria mothe ungikorwo ugika. No maundu maria mothe moru. Ona ndubataraga kwirwo. No goma no kaga gwikara tiriri weka gaka kanini ri no problem no kaiganira tondu ni arakombit na murwa ngai but let me tell you ati ni kuri na hell na kuri na heaven leke ithuo the twire mwathani help us god na nigetha maundu maria mothe mangikorwo mahanditwo thiini witu ithu tugaga ni tuhonokete na turathie matwini na ni tui kuri maundu tekaga matakenagia ngai each one of us Tuete kama samani ni twira mwathani atiri itikira gututeithia ni tondu tha ciaku ni nyingi na ni rokiorokire ni tondu wakwa na wori ungi na nigetha mwathani ututhegie maundu maya na nigetha tuhote guthie na mbere ni tondu tutari nawe ngai we can't kugore reke mudu ete kama samani reke mudu arie na ngai wake amwire atiriri mwathani ndeithia na nigetha nginyanirike thiini wa wendo waku uria ungienda Na ni wega kumenya atiriri we need to read the word of God. Ni tondu kiugo kia ngai no kio kingitutethia gutire kindu kingi. Ni tondu wathoma kiugo kia ngai otoguo mwini wa rwimbo igite nikio gia gututara nikio gia gututongoria nikio kiritutethagia maundu-ini mothe.
kugo it's good wathi ugethomera kiugo kia ngai ni tondu kuingihite maundu na kuunja andu maraheana uhoro wa maundu maingi na mamarora ni moka metikia but when you read the word of god and understand it wathi makiugo kia ngai giga kwariria gigatungatira ona ngicamania na mundu ngihunjagia haunja mugaru wa kiugo kia ngai tondu mekuona ni aingi na no turamona na tukamaigua na maciaro maria maraciara wethomera kiugo kia ngai when you kuhota gwika kuringana na wendo wa ngai let us not judge tweterere muti uciare ukinyanire na wakinyanira ri no ugukorwo wi mwega ni tondu ringi no ngwirehe kaundu ureka na gakorwo still no guthi urathi ukahoro kahoro ugikuraga na nigetha mwathani agukinyanirie kugwo ti hakwa na haku ku judge there is somebody to judge na niwe ithe witu niwe uri turoro gwa igeri we ni makinyanire reke imoke mwena uyu a matikinyanire reke moke moyo mwena uyu reke wiira wothe turutaga thini wa muhuro wa riwa kana thini wa kanitha kana thini wa kure turutaga wira tukana tuike watuhu twira mwathani atuteithie kiria tahandite thini witu atikire kumunya na maundu maria mothe moru matangimugocithia maria matekekaga kuringana na wendo wake atuike wa gututhengeria tukimenyaga atiriri muthenya ni uroka na ndure korwo wi mwega na ni aguka na kiheo na igutuhe kuringana na wira uria mundu arutaga ndiwe waku ni uriku we ni we wiwi na ni uyo kumenya koguo ni hakwa na haku twire mwathani atuteithie na ngai ni watha nyingi gutiramakania ati urerora ukarigwo ndiramenya kana nie ndiria ndiramenya nie kana ndi ngano tondu ndiakimenya kana ndi mwena uyu ringi ndiraga ndi mweyu na tiguo ndi werora wethi mari kwa mathani ona ndugukorwo wina uhoro wa kuhingisa ni ukumenya mwathani endaga ou mwathani endaga wendo na ndiri na wendo mwathani endaga kwaga uhoro wa wiru na ndiri na ndiri naguo namo maundu maya njikaga ndirarekera nduri maundu maya njikaga na no gutindangeria ndeto cia nduri mwathani maya matigukenagia itikira kumathengia itikira kuthengia na kuria ndana thie ndundu cia andu aria matekaga maundu maria mangigocithia ritwa riaku ona kuri ikikorwo wiingiritie na ngeingiria let us ask god tondu ngai ni watha nyingi na ni kihoti wa maundu mothe rekei turugame rekei mundu etware o mbere ya ngai na tulirikane wega ati mwathani ni aroka na kiheo na oka na kiheo ri egutuhe mundu kuringana na wira wake na tulirikane rekeka twagege ona tukionaga andu magika maundu let us not judge them harshly rekei tukameraga na wendo na tukamakania na wendo na twathi tumakanitie na wendo matunda no marioneka ni tondu riria ringi tungimakora na tumere uria makahia no rithu tukwi justify how good we are undu ucio ndukenagia ngai it's for me and you aria tui kiugo kia ngai na tukamenya mari twakora na ucio makoragwo mahana uguo mahana ri let us talk them tumaririe na ngoro njega na tumere iguru ria wendo wa kristo na tumere wendo wa ngai no munene iguru riao na tukamera atiriri mwathani akwire ni tondu wao na ni tondu wa ithui na ngai ena hinya na uhoti wa kumarekera na mahote gutiga maundu maria mangikorwo magika ona ithui ri mwathani ni araturora akona ici fio ni ngano na thawani kuri o maundu matamukenetie thiini witu ni turaimbura ni tumwendete ni turaimbura ni twikaga kuringana na wendo wake no we aturora akona asa kuringana na matunda maria arona tugiciara akona thiini witu we have no tutiri na matunda ma roho wa ngai let us pray god mundu wenda ike mwere mwathani ndeithia nigetha kiria giothe utahandire thiini wakwa ukirute na nigetha njiare maciaro o maria maringanite na wendo waku na nigetha ngagaya muoyo ni tondu kiu nikio gitumi kinene giatumire nie na ngai nie nawe tumbwo na nigetha tuikae kuringana na wendo wa ngai reke ithuothe tuthie mbere ya ngai tondu mundu niwe wiui twire mwathani atuteithie thakame ya Jesu thakame ya Jesu thakame ya Jesu itheragia mehia fiu nitwagutia na nitwakwambararia ithe witu
Tegyo ni todo ni wihule tuoneza utugiona unene gai. Tegyo ni todo ni watu waliri ya nakiwagi ya kumwadhani. Watu ratuwaga kutuashira mudhamaki muega. Watu ranikure na iherero na nikure na uhoro wakuthi waku gai. Unohoro wakumenyerera goroshi ito na maudumarea mwode tureka gai. Na tumenye ni uroka na kiheo na kutuhe mudo kuligana na wira wake muadhani. No ukurete muadhani tuetuka netia na maudu. No ukurete Jehovah gai tutekwari uhoro ole wama. Una tukaga kuhujia kigogi ya kure ugeda muadhani. Etekira muadhani kumunyakirega othe utahadete dhini wito mudhamaki muega. Na nigeza tusiare masiaro magedeka Jehova o masiaro maria mudha makimwega wa marora iguru ulike na hiyo neidwe. Zuto tutikihota kusiara mudha makimwega. No tutaithirio nero hoa kumudheru. Tuwa kenyiha mono obere ya kutakanitha wa kirigiti. Wete kira goka na kutu iguera da Jehova gai. Na nigeza maudumaria tulika kakumari uguthi na abere. Tuka menyane mako gosithia reto wale yaku. Tohoyo uguthini wale tu wale Jesu Kristo. Arewe mwadha na mwono kia goroshitu. Amen. Bwana wabariki. Thank you muno, Elder Jane. Nyudu waki woki ukiega, maki nori tumuige, na dena ma nikiage wa terini munoru. Nima hida mako heana iheo hili atuwe na shio, na togo togorio ni Elder Mugwimi. Bwana sifuwe kanisa. Enede toko hea na iheo ilia tolu kini na shonyo baine agai. Tua birire na aliame na agishujige ikomi. Agikuroi na agishujige ikomi. Please rogamo haleole. Agikoni urutete na ajira ya mutadao. No wega kurogama. Hega tushokie gado. Tuali kia kuhoya mekule hei heo siyao hamwe. Ogu onetuge na deacons, matuali reikapo haha. Deacons please, tuali reikapo. Keito hoe. Awamudhi igu, veine wale tuali ya Jesu Kristo. Umudhi nuatu irate iguru le kuo, ona kwa goma kuleo kuo. Nolea, tuika irene ate, Dhine witu kwe gano na nekule dhawani. Ito taidhe kutuwe kaa gano. Ile hali kia kogeduo. Ituwe kaa kedu kia fata. Nega shoka utaidhe lia aduaku. Aya maru uge hida lere. Niamwe. Hali ya maigwete kiwoge aku na mage tekera. Na nikio maru tete geshu jigei kumika na nimekuru tai hida lere. Nekule maru tete na mutandao. Nao. Troli ya fafa ukira adhimaya, ona shira adhimashia uituike shia kumakinyera. Etuwa shoki ya gado, niodo wakuma he, uhoroshio wakumenya teke shujiga ikumi negi yaku. Na ekodha ini witu nikule modu utoi uhoro wa shujiga ikumi. Ekeru tena ya, na amenye ate, ikora guo gigea kurutawira waku, na kire hake kuligana, nolio muradhi mete. Ishi maruta tuashiamura niya na ili ige, nigeza idhie, irute wira waku, na itumi omenyake kulea guwadi otoe kaine. Na shio hali ashu umete muadhani, dinabere na kuhadhere mia, na waya utuweke wakumagite rahamwe na idoshi yao, na shianashi yao, na famirishi yao shiode, na nigeza mutulire wao, ukorowe wamu anyana adu adulire, Ni todu ni makumenyete na makeda kweka tolea wedete. Ketulewe gai waone tuwa kutahidhama. Letuwa ineri ya Jesu, tuwa hana tuwa shoki ya gado. Iheo shituto kulehe kumamu enolea. Na tuhigu liroi dhado kulelea tithe. Dhado kulea tithe rehiguro. Hagia diko ni ugie kumu, oh yes, erata idio. Ok,
reke itumie mwisho yu. Aturugame, tumetie mwisho shio, turita ido shito. Kwaya tuheru ibo. Okani, edigai, moke, moke. Twiriragiria gukathie mucio cio mwega waku nigetha tugaturania nawe tene na tene mbere akiongona giki baba ni twarehe iheo iria tukurehete nyumba-ini yaku nacio twaitigithurana na iria ingi twatigwo nacio nigetha ithiga gutungate baba twahoya uciamukire oro ugwe ihana nacio twairathimithia na twaiga ni cia wira waku Ayo the mata burukia moko mao nigetha mairute mwathani twamaririkana ihinda rere ati tukuria witikire kumarathima na kumabararia na kumatheremia mawira-ini maria mothe marutaga mawira macio baba itikira matuike multiplied maitaigana na nigetha rucio matikanae kindu magirehe nyumba-ini yaku nitukuria baba uthie na mbere na kumeka maundu motugi Nake mũndũ ũngĩkorwo atoĩ gĩtũmi gĩa kũruta mwathani ĩkĩra ũngĩ ũcio thĩinĩ wake na nĩgetha ndakanoige atĩ ndarĩ kĩndũ mũrathimĩte nakĩo.
Ginya uge ule omuhete unotuga tole agire hedhaini wa nyumba yaku. Tole atweli ruo niredia ate onamodo disabled ni akora guo able ni ajira ike. Muteithie gugutunga taga na uge ule omuhete. Muteithie gugutunga taga na ido ili omuhete. Na nigeda mahida mwode onake agatweka wako iradhi meruonewe. Ukire mwega na nuagire ire meara hueno ya omuhete mwadhani. Tuere kirelia mwako ine maku. Tulirikane na ajira shiode ni tuwa kudhaidhama. Na hithi ni wale tuwalea Yesu Kristo, kundugu tuwa hoya, unatuwa shoki ya gado. Mwadha ni agoswa. Dasoka haha ni on behalf ya Sunday School. Tonutura da kwa bidiri ya kirathi gya ti ya standard 7 na standard 8 na nituko agea na launch Sunday first service na tukwenda asiali na ciana magoka hamwe kwa soka tukamumenyithia ti mweri kenda kana Saturday no iroka church school tukakona sports day na tugathikuria Mount Olive ugo mugaturehere ciana rusine gatagate gatha igire kinya igire na nuthu Nigeza tokoro tukinyete kuhuza idhatu. Mwadhani wito muradhime na mwekewega. Kaya wito hadhi na bere na kumuone kandira. Asante sana. Thank you so much. Neto wakinya mudhia wa maho ya maito mao mudhe. Nanyine kwa da kumudirika niya kuma TRFM desk about the dinner. The seminar, the couple seminar. It is only 300 shillings per person, so it is 600 per couple, and you cannot afford to miss. Kindly register in Arecho, na Rafael, na totikamu disappoint. Karibuni sana. Toko rogama, to inerwebo, number 307, nigeda turekie gedomo. Ito shoki ya gado. Dai mwagana mudhigu, nitoko kabere yaku. Niturago shoki ya gado. Todu nituko hoire kia bereri ya kiegage, kagate na kire kiro muadhani. Na todu niweko uguo, nikio kiroka harwe tu gugo shoki ya gado. Ona niodo waki ugoge ya kumuadhani kire ya watu waleri. Anuale idhia goroshi ito jehova. Ona nuato lirika ni ya maudu maigega idhe witu wa iguru. Tote idhia go ikara hataki ugoge ya kugai. Tutaithia kwa ikaro moto rile ole ole goshidagia reto ware yaku. Tugisho kaku umagara Jehova, itikira kutuwara na hamu ena idwe. Tureithia no tumenya rela kiumi ya geke tura abereri ya Jehova, mawera ine maitoga idha wituwa iguro na meshi ine ito. Tuere kireli ya moko ine maku. Tulirikanega idha wituwa iguro. Na wato kwa midhani ya geikaro geke kiumi ya tokete muadhani, no tukagushokeria gado, tutea na tuabarari ya reto ware yaku.
na ni wega ino waku no amurugo Jesu Kristo wa hoya ni twacokia gatho na guo wega ni twakinya muthia wa githomo gitu gya kere na ni tukwenda ku apologize maundu mauma maingi mathani mathianga but ni mwakorwo mwe very patient ngai wa mwe amurathime na mweke wega from that dine we want to wish you a very good week and a blessed one tukushokia bible in the vestry kwa ya mutuheru boro wa